Rĩ Yes. Etagwo mwenda zake Sam Kinothia. Nũĩ Pastor Dorcas Rigathi? Oh yes. Etagwo second lady. Second lady. Yes, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Aigĩte atĩrĩrĩ, just the other day, onanga nĩ ũmũthĩ nĩ mweri 3. Ira nĩ ira araigire, araiga atĩrĩrĩ, "There is no man I pray for better than my husband Rigathi. He cannot be where he is, who he is, or protected the way he is without prayers. I love that man and I know he will make the right decisions." Ũguo nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ tũtigakorwo twarĩria wanafunzi wenza. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ hoyagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno ta mũthuri wakwa ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Ĩĩ. Na akaiga ndangĩrĩ hau. Ĩni. Tiga nĩ maombi. Si uchawi, ni maombi nakwambia. Na akiuga atĩ ona ũgitĩri ũrĩa enaguo ũgitĩrĩtwo nĩ mahoya. Ĩni, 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 na matua marĩa mũthuri ũcio angĩtua. Na gũtua matua marĩa magĩrĩire. Exactly. Yes. Ciugo icio nĩ ciugo cionekaga oro ũguo gathuri. Especially kuma kũrĩ mũndũ ũcio nũ ũcio wauga ũguo ti mamu wanyu. Mamu wanyu nĩ hingo ciothe nĩ akũhoyagĩra. Mũkoro waku nĩ akũhoyagĩra. Na agakũhoera akĩgwetaga marĩtwa maku na ma ciana ciaku. Na athuri ti ahoi mũno, tiga aya me thĩinĩ wa ndini mũno. Athuri o ti ahoi mũno. Aca. Aca, atumia nĩ maturagia indu na gũcokeria Ngai ngatho. Ĩ no kũgwetwo gatagatĩ-inĩ ka mahoya make rĩ, then you mean a lot, yeah, to that person. Ĩ atĩ nĩ agũturanĩra thĩinĩ wa mahoya make. Seriously, tondũ reke tũkiuge o ti aingĩ, by the way, ona marakĩhoya onao. Nĩ ũgũgĩkora atĩ nĩ agũturanĩra hau. Atĩ akĩhoya rĩrĩa arahoya na kĩgio. Ĩ hĩndĩ arahoya, ĩ akĩaria na Ngai wake, atĩ nĩ akũgweta, akĩgwetaga ciana ciake agakũgweta hau. Akiugaga ũrĩa ũrathimwo na ũmenyererwo na Mwathani, ndagwĩta nĩ ũndũ wa ithe wa Wanjikũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ciugo icio irauma from the word of your wife. It's not easy. Auga niĩ na twathime niĩ na bamĩrĩ yakwa. Kwĩna mbia, wĩna indo, nĩ raithi. Mahinda marĩa especially ũragerera maũndũ maritũ. Kana kabiacara, wakati biacara imenoga. Yani ĩno nĩ akũgwetaga ĩndĩ ũroka na mwĩgato wa o mũthenya. Ĩ hĩndĩ akiraga ũguo akarigwo rĩu werĩ. By the way, we biũ biũ, serious, rĩ baba wanyu na mamu wanyu mendaga gũgũciara? Kana nĩ gwĩkora mekorire. Akiraga akeyũrio ndangĩgũturanĩra hĩndĩ ĩyo Aca. thĩinĩ wa mahoya. It's not a ye kaingĩ na kaingĩ, by the way, ndakwĩra mũthuri agwetagwo kũrĩa kũrathiĩ wega. No gũkũ mũthuri arathiĩ kũbahatica rĩ, mũtumia onake akoragwo ekahakaha, ndaririkanaga gũkũhoera. Aca. Kumbukagi, by the way. Ĩ ndaririkanaga, by the way, okaga ahĩtũkĩte akĩhoya. Ĩ o nĩ egũka kũhĩtũkĩte ona hĩndĩ ya kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩno, by the way, hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa wakĩrwo ni wakati sasa wa kwenda kwa Bwana, wa kuelekea kwa Bwana. Ĩ nĩ ihinda rĩu rĩa kwĩneana, kujitakasa. Ndagĩka cigana ona mũkahe o mũndũ atware mabataro make mbere ya Ngai. Yani okora iyo wife athikĩrĩirie macio angĩ. We Bũrũri witũ. ngireta athikĩrĩirie acio angĩ. Na acio angĩ mũndũ arahoya akarĩra na nginya na ngacibũ. Eri. Eri. Ĩ, no mũtumia waku aikarĩte ũguo. Kanyamũ nĩ gatũmaga ũkahoerwo. Mũrata wa mũndũrũme nĩ kĩbeti. Kĩbeti nĩ gĩtũmaga kai ona moria. Ũmũrie wĩrĩgĩte kũhoera your husband rĩ. Ũkamũgweta na ti kuga atĩ ndathimanie na bamĩrĩ yakwa. Ona kũmũtwara mbere. Ũkauga, Mwathani, ndoka mbere ndĩ mbere yaku. Atumia nĩ mategaga na magatega nginya ona athuri acio matathiaga kanitha. Ũgakora mũtumia nĩ athuka, by the way. No athuka rĩ igongona rĩake rĩa kũrehe mũthuri ũcio ũtekaga atĩa? Ũtathiaga kanitha. Ũtathiaga nginya kanitha. Na akera Mwathani, niĩ ndoka hana ũũ hana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ithe wa ng'ania. Hĩndĩ ĩyo ithe wa ng'ania rĩ, nĩ hĩndĩ aranyua cukari. Aringia cukari. Akorwo aringia cukari hĩndĩ arahoerwo kanitha-inĩ. Ya ng'ũba. Nĩ hang'oba. No mũtumia anyitĩte kĩndũ gĩake, kĩndũ kĩritũ kĩega, ena bahaca, bahaca njega, arathiĩ akaneana kanitha-inĩ, akauga ĩno Mwathani, ngoro-inĩ yake. Nĩ ngoro-inĩ yake. Atwara nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩkũ? Ũrĩa. Wa mũthuri ũrĩa. Wanyita? Yes. Ĩgo ũrocoka we na mũtire nginya mũtihũnĩte, ũcoke ũtuĩke atĩ wainũka kĩroko ũkĩririkanwo nĩ mũndũ. Angora ciana ciake tũthiĩ kanitha, magathiĩ kanitha, ciana igathiĩ igathaka na Sunday school. Kũririkana ataiga iga ũndũ ũkwĩgiĩ. Aca. Na hĩndĩ ĩyo ciao na ndarĩ aramenya wega school fees gũgũthiĩ atĩa. Tondũ mwana nĩ mũrandĩkĩirwo message mwana Friday akĩinũka. Rent ndũramenya gũgũikara atĩa. Thitima nĩwe mũtumia ekĩrĩa ndarĩ na ũma na uhakika. Wanyita? Rũciũ rwake ndararwona wega. Mwĩ nake ararwetha akarwaga, nĩ ararwetha handũ rũkorĩra kũu gatagatĩ-inĩ. Atĩ atuĩke atĩ akũhoere, akũgwete Na rĩtwa mahoya-inĩ. Ciũria nyingĩ ikwĩgiĩ gĩkoragwo kwĩyũria kana nĩ kũrogwo, arogirwo. Mwathani agĩgũtaha gĩkombe kĩa ruo, Mwathani heria gĩkombe gĩkĩ. Icio nĩcio ciũria iria nyingĩ akoragwo enacio. Wae. Gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo. No gwĩcawa gwatuĩkaga kwĩna bacon ironeka rĩ, nĩ ũria andũ mena haha rũgongo. Ũcoke ũikũrũke na haha kĩanda, ũigue rĩu tofauti, ũigue tofauti. The difference. Ya mahoya, nginya mahoya. Ya mahoya. Tondũ rĩu rĩ, nyamũ ĩrĩa ĩteng'eretio rĩ, ĩhoyaga Ngai ĩhote gwĩka atĩa? Kũra. Nayo ĩrĩa mĩteng'eretie ĩhoyaga Ngai ĩrĩa ĩ mbere ĩhũme. Ĩhoragia Mwathani irio cia mũthenya wa ũmũthĩ, onawe watwĩrire nĩwe. Rĩu haha nĩ mũndũ ndaramenya, mũtiramenya kĩrĩa mwĩrĩa, kĩrĩa mwĩnyua, nwanyita? Yes. Mũgũikara atĩa mũtirĩ na rũciũ? Warora mũndũ ũcio, ũkonaga ta atarĩ na tomorrow. Sometimes, by the way, nĩ ũgĩaga na ũhũthũ ũcio wa kũremwo nĩ kũhoera mũndũ ũcio. Ũkaremwo nĩ kũmwĩtaga na kũmũhoera, na mĩciĩ mĩingĩ rĩngĩ ũkoraga nĩ barakano theri ciĩkuo. Nĩ barakano. Ona kũhoya, kana hihi nĩ magĩthiĩ gũkoma, kana nĩ rũcinĩ, kana nĩ thaa gũtirĩ cigana mũndũ rĩ. ũraririkana ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Tondũ rĩu nĩ ciũria na ngũrũtano ngũrũtano. Mwagĩkũrũtana gũtakĩrĩ mũndũ ũtaraumia kĩrĩa mũbuke. Na mwakĩruta mũbuke, mũtigĩruta mũbuke, mũcoke mũrane, mũnyitane moko, reke tũhoe. Aca. Tũkome. Gũtithiaga ũguo, nĩ kũremaga. Nĩ gũkũrema. O kũrĩa kwĩna maũndũ mega rĩ, kwĩ mũndũ ũkoragwo na maũndũ mega, mũtumia athiaga kũgeria kuga ũndũ akorio atĩrĩrĩ, wawanja ngũragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩĩ gĩa kũnegenia? Ĩhĩ, rĩu nĩ kuona ndĩrona nĩ ũrathiĩte wiki ĩmwe, nĩ ũkoretwo ũtarĩ kuo, na nĩ ndaigua ningĩ nĩ wĩna gathabarĩ kangĩ ningĩ gagũthiĩ next week. Ngũragia rĩu ũndũ ũyũ, na rĩngĩ ihinda rĩrĩa gũgĩikarania nĩrĩo ngũkiugaga nĩ rĩranyiha mũno. Wanja, mahinda maya tũrĩ ma gwetha mbia, onokorwo twĩ nacio rĩ, ti njiganu. Koguo rĩ, wehorera, ihinda rĩa gũikarania ngakarania nawe nginya ũmboeke. Aregana ndĩ mũtumia, mũthuri nĩ arathiĩte wiki ĩmwe. Arĩ semina anga Mombatha. Na rĩu ningĩ nĩ aigua ningĩ hena ĩngĩ mathondekerwo Machakos ningĩ. Nĩrĩo arathiĩ. Nĩ arathiĩ ningĩ thikũ 3. Nĩ mwaki wa bũrũri. Acio matiũragio kũrĩa marĩ. Aca. Atĩ thimũ. Hello? Atĩ ugire gũka thaa atĩ cigana? Ũgũka thaa cigana? Ciũria ta icio itionekaga kũndũ kũmwe, na kũu nĩ kũrĩa kũhoyagwo. Nginya nĩ amũhũragĩra thimũ mahoe e semina kũu nĩkuo agĩkoma. kũhoya. Kũu nĩkuo kũhoya, ũkaigua ona nĩ ũkũigua mũthuri aiga, ũkaigua aiga atĩrĩrĩ, a ũyũ nĩ ũyũ nĩ nyina, nĩ ithe nĩ nyina wa ũrĩa, nĩ nyina wa wa Wanjikũ ũrahũra na mũciĩ nĩ makinya mathaa makwa, just give me one minute. Just a minute, by the way. Athiĩ kwĩra hello, kamũkora ekĩrĩte thimũ loud speaker. Mũthuri ũcio horerete mũno. Mũtumia Nake mũtumia akĩhoya. na kũrĩa, Mwathani Ngai, nĩ tũĩ mĩtego. Nĩ tũĩ Jehova Ngai we nĩwe ũmenyagĩrĩra mũndũ, na nĩ tũĩ athuri ihinda rĩrĩ, mũthamaki Ngai, me mĩtego-inĩ mũno, Jehova mwega. Kirĩte hau, mũtumia akahoya ndagĩka 5. Mũthuri agaka. Mũthuri agacoka. Na makere na I love you. I love you so much. Agacoka rĩu agathiĩ agoka metha-inĩ harĩa mũrĩ. Nĩ agoka rĩu mũgathiĩ na mbere. Na gũkũ kĩanda rĩ, We, tũkome tarĩ kwa Wanjirũ. Ũrĩa mũtahĩtũkaga. Na gũkĩra kĩhũrwo thimũ atĩ mũhoe. Ai. Aca. Na Tũraraũra nginya mũndũ nja wa bũrũri. Roaming. Roaming. Makahoya. Eni. Na kũmwĩra nĩgetha akome we. Nĩgetha akome. Akĩmũhoyagĩra mĩtego na mĩtino. Aka affirm the love. Yes. Yes. I love you so much. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo atĩ I love you so much. Mahikanĩtie mĩaka 43. Yes. Ona ciana gũtirĩ wĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ. He mwana ũmwe ma adopt nĩwe wĩ na kĩarĩ college onake. Nguru mwana nĩ twĩrĩ. Na kĩhiko nĩ kĩa mĩaka ĩna. Kau nĩ mbara theri. Mwaikania moko mũkana mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ao. Ko mbara theri na kũu. Nĩ thimũ ya kũhoya. Ona ũngĩkeriu atĩ? Atĩ ũroiga atĩa? Ngugaga atĩrĩrĩ, ngwendaga tũhoe nĩgetha tondũ ndĩrenda gũkoma, ngwendaga tũhoe. Tũkwendaga tũhoe? Ĩĩ. Kũhoya kĩ? Hĩ, ndiuma na ũru. Kĩanda. Kĩanda gĩtiendaga itherũ. Mũtumia akũragwo wĩ bypass thaa ithano cia ũtukũ mũhoya. Ũkũruma. Ũkũhoera ona thimũ yaingĩra, wonaga mũndũ aima nja ecembetie kahora na thimũ. Ndangĩmwĩra nũ. Aca. Ahũra. Wonaga wa thimũ na ihenya akarora agacomoka. Agĩcoka. Ũkona ahana nduma. Kana agoka akagũra. Ũkaigua iga atĩrĩrĩ. Ahana nduma. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Ũkaigua atĩrĩrĩ. We nani? Kwa nini amuuzi hapa? Hebu tuuzie na uzie huyu mzee. We tuuzie na uzie huyu mzee by the way. Na nini? Hebu na ulete hiyo bill. Ya haraka. Agĩcinga. Athecwo mbaru ta Jesu Kristo agĩthecwo na itimũ. Ndĩracomoka hau. Gũtirĩ love you. Aca. Ya kĩ? Ya kĩ? Na hingo ciothe mwĩ hai mũrĩ erĩ. Nĩ ciũria ciũria. Mũthuri e igũrũ mũtumia nake igũrũ. Mũtĩ mũndũ ũngĩikũrũka. Kanyamũ nĩ gatũmaga ũkahoerwo. Etha mbia mũrata wa mũndũrũme. Yes. Nĩ kahiũ. Tafuta pesa bwana, utafute kwa bidii. Wone maũndũ ũrĩa marĩũkaga wega. Wĩna mbia he ciugo imwe ũtangĩrwo kana ciũria imwe ũtangĩũrio. Ona approach ya ũnyitĩtwo na message thimũ-inĩ ĩgĩkoragwo ĩ tofauti. Kĩanda ũnyitwo na message thimũ-inĩ. Ũkĩnyitwo na message thimũ-inĩ, ũkoraga mũtumia akĩnora kahiũ. Ũkarigagwo amenyire gũkinya kahiũ na kĩrĩa na kũgũrũ atĩa. Ena tuba. Ena tuba. Akanora ũguo na tuba. Yugaga gaka kahiũ nĩ gekũrĩa nyama. Ena rũgongo. Rũgongo nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ magerio nĩ maingĩ. Rĩu rĩ, Baba Tom. Hii ni mambo gani sasa? Ma ni maũndũ marĩkũ by the way ũrenda gũtũgeria ihinda ta rĩrĩ? Thutha wa mĩaka ĩyo Tuonekanĩire after all these years by the way. Kwa nini, what's the problem? Yes. Yeah, what's the problem Baba Tom? Thĩna nĩ kĩ? Rũgongo. Downwards. Kana ũkoragwo ũrugĩirwo thimũ ĩyo yaku. Ũthiaga gwĩthamba ũkora nĩ yakarangwo. Yauma na message. Ũkenyita ũguo. Wamũkora akĩhotora cuka. Kana rĩ mbura. Kũiga arenda mbara rĩu. Kaende. Kacoke gagicokaga. Ũtũrehera mĩrimũ gũkũ nginya rĩ? Mĩrimũ. Ũtũtũrage niĩ na ciana ciakwa. Kũnjũraga na ciana ciakwa. Kũnjũraga na ciana ciakwa. Karigwo, karĩ kĩ? Ũroria karĩ kĩ, karĩ kĩ, karĩ kĩ, ndũĩ nĩ kĩ? Njambi nũ? Njambi ni nani? Niambie Njambi ni nani? Ndũgĩũke thĩ nginya mbere rĩu ũguo nĩguo Hakuna mambo ya kwanza tiga ũguo tareke tareke reke just a minute. Just wait a minute. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Agathiĩ riko. Agoka na thimũ yakwa aigĩrĩire karati igĩrĩ. Kĩo nĩwe gũkũraria. Karera kũmenya. Ĩna ndaraiguithĩka. Aca. Yes. Ndaraiguithĩka. Haskila mwadhini. Halala mteka maji. Wanateka maji msikitini. Ake ndo araigua hĩndĩ ĩyo. Aca. Aca. Ĩĩ. E mbere taki. Yes. No rũgongo. Ĩĩ. Rũgongo maũndũ makoragwo me kaũndũ bani kega we. Ĩĩ, ona message ĩyo wanyitwo na message ĩyo no mũrĩhoya. No nginya mũhoe. Ĩĩ, na akĩhoya nĩ arĩkũmithia. Ĩĩ. Ĩĩ, akauga nĩ tũĩ andũ aya nĩ a ngoro Exactly. hũthũ, na nĩ tũĩ magerio nĩ makoraga mũndũ. Kwĩnyihia kũu gũgĩtũmaga andũ a rũgongo by the way ona ũkwendaga gwĩka ũru ũgatiga. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩnyihia kũu. Ĩĩ. Gũtũmaga andũ a Ĩĩ, rũgongo. o gũkĩrĩ ũngia nĩ guilt. Ĩĩ, Ĩĩ, guilty ĩyo rĩu. Ĩĩ, akarigwo by the way what Why is this why that why I'm would doing? I do this? Ĩĩ, why would I do this? Yes. Rĩu how how? Nĩtũkuona. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩanda gwakinya hau nĩ ũkauga atĩ niĩ ndĩronire handũ ha tũikare hau tũkanĩre ndĩmũgũthe rĩ, niĩ ndĩra ngari ndĩrahũrire mwaki ndĩroima. Ĩĩ, ndathiĩ kwa mũhiki ũngĩ twatũraga nake Gĩthũrai. Kũu nĩkuo ndaire. Kũu nĩ kĩanda. Kũu nĩ ngurumo. Mũgũ wa ũtukũ ũracokia ũrĩa wokĩra. Kũu nĩ ngurumo. Gũtikoragwo mũndũ ũroria ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, kana njige mwana thĩ. Gũtirĩ ũkoragwo nake. Njara itikoragwo mũgongo. Atĩ etera njige mwana thĩ. Gũtirĩ. Ũguo tikoragwo. Aca. Ehe. Rũgongo nĩkuo kwĩ maũndũ mega nĩkuo ũraigua nĩ kũrahoywo. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩanda rĩ. Yes. Mahoya nĩ mengururagia. Ona ũtuĩka atĩ nĩ mũrona ihinda rĩu rĩa o mũthenya mwĩ bamĩrĩ mũkanyitana moko mũkahoya. Ĩ, kana mũikarĩte thĩ nĩ kũrĩa mũrarĩa mũrĩ inyuothe hamwe metha-inĩ kana gĩtĩ-inĩ. Ona kĩanda. Eh. Nginya arĩa ao rĩu arĩa rĩu me kanitha-inĩ rĩu wega rĩ. Ĩĩ. Ĩ kanitha-inĩ wega. Yes. Makoragwo kũu ona mũthuri ũcio nĩwe ũhũra mwanake ũcio nĩwe ũhũraga kĩnanda. Ĩĩ. Ũgĩkoraga no kũremagwo. Yes. Gwĩtanwo marĩtwa. Ĩĩ. Ũkĩhoerwo. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ ũrĩ ona deficiency. Ĩĩ. Ũrĩ ona wagi wĩ kũu. Tũindo nĩ mũhuko ndũrĩ ti mwandũku. Rĩu nĩ wenanĩtie mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Wenetie maita merĩ matatũ. Yes. Ĩĩ. Nyina we ngoja tu. Mambo itakuwa tu sawa by the way. Ngai atigĩte nĩ arahingũra njĩra. Haha nginya andũ akũria atĩrĩ, ikai Ngai ũcio rĩ, ũgwetagwetaga ũguo rĩ. Ĩĩ. Kai na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we wĩ kanitha-inĩ kũrĩa biũ rĩ na Yes. nĩguo hoire rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, karĩ atĩa? Ĩĩ. Nawe tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte ũkaririkana atĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia wa Ayubu. Ĩĩ. Ũranjarĩria rĩu. Arenda tũrume Ngai. Arenda nume Ngai. Na Ngai nĩguo andeithĩtie. Ngĩthiĩ kanitha ũcio ndiarĩ mũndũ wahanaga atĩa kana atĩa watariĩ. Kaigua rĩu mũkĩhoya rĩ. Ĩĩ. Amwĩra hoithie rĩ. Ĩĩ. Eka ndakwĩria gwaku eruta kũhoithagia. Yes. Agagũtemera kũu mahoya-inĩ macio. Ĩĩ. Ta mwathani nĩ njũĩ guoko gwaku nĩ kwĩonanagia harĩ arĩa wamũrĩte ona arĩa thingu. Mũciĩ ũyũ witũ mũthamaki Ngai guoko gwaku gũtikoretwo kuonekanĩte kuma last year. Kũu thĩinĩ nĩ ũrauga amen. Oh yes, amen. Ũngiragĩra hau tũgũthikĩrĩrie wega. Asante sana. Atutwarizie ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtindĩko ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ mena stress. Andũ mena stress. Ndathikagĩrĩria kaũndũ karaheanagwo handũ over the weekend. And andũ nĩ mekwenda mathome. Mekwenda mathome. Ũkamenyaga andũ othe ti andũ ega. Kana andũ aingĩ ti andũ ega. Ti andũ othe no andũ aingĩ ti andũ ega. Ũikaraga ũkĩmenyaga ũguo. Warĩkia kũmenya ũguo Ngai nĩ egũgũteithia na ũgĩe na ũtaũku. Tondũ ndeto iria iraheanagwo iraheanagwo tũgĩũka hĩndĩ ya COVID rĩ. That was in 2019. Yes. E mũndũ oigaga brother yake rĩ, nĩ akombeire one of his friends Yes. mbeca. Na nĩ mbeca nyingĩ tondũ ciarĩ ciringi 250,000. Rĩu tũgĩũka gũtonya mwaka wa 2020. Gũkinyĩria mweri wa gatatũ rĩ, mweri kenda rĩ, mweri kenda kana nĩ 13 nĩguo kesi ya mbere ya COVID yatonyire. Nĩ tiguo? Andũ makĩambia gũkĩharagana, nĩũkũririkana, gũkĩhingwo na andũ ciothe. Thĩ ũkuona? Yes. Rĩu koguo rĩ, ona makĩaria na mũndũ ũrĩa rĩ, ĩĩ nĩ amwĩra na brother wake akaiga atĩ nĩacokire nake akĩnyitwo nĩ COVID na agĩka atĩa? Na agĩkoma. Agĩkoma thibitarĩ. Agĩkoma thibitarĩ gũkũ Maribaro. Nwanyita? Yes. Akĩwacoka akĩhona. Na akiuma. Nwanyita? Na no maragia na friend yake. Ũhoro wa tũthendi tũrĩa. Yes. Nake akĩmwĩra rĩu ekĩrwo ũguo tondũ ũrĩa gũikaire. Gũikaire. Rĩu tiaũka 2021. Yes. Nĩ tiguo? Na githĩ to yagĩthira. Ũrĩa gũikaire. Yes. Nĩ tiguo? Twoka 2020. Na mbeca itirĩ ciaka atĩa? Icio ironeka. Itirĩ ironeka. Ĩĩ. Rĩu akaiga atĩrĩ, gwĩkinyĩria mweri wa ĩtatũ rĩ, nĩguo twambirie kuona my brother ambĩrĩria kũgĩa na mathĩna here and there. Ĩĩ. Ĩ ma kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. Here and there. Ĩĩ, akambĩrĩria gũikara akĩrwararwaraga. Ĩĩ. Athiĩ thibitarĩ akarorwo agaikio ithimi-inĩ ndaroneka kũrĩ e mũrwaru. Wanyita? Ĩĩ. Ndaroneka kũrĩ ĩngĩ. E mũrwaru. He mũrwaru. Ĩĩ, mũrimũ ndũroneka. Mũrimũ ndũroneka. Ĩĩ. Athiĩ agaikio ithimi-inĩ, mũrimũ ndũroneka. Agathama thibitarĩ ũcio agathiĩ tũmũ tũmũ. Ũkoneka ta kũrĩa ithimi ciakuo tarĩ cio kana mũndũ ũrathima ta atarĩ na ujuzi mũiganu. Akaima kuu agathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mount Span. Ĩĩ, ĩtagwo seeking a second opinion. I'm telling you. Yes. Yes. Ĩĩ. Ĩrũkuona. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkarigaga thĩna nĩ kĩĩ? Rĩu kuma hau they resorted to prayers. Yes. Yes. Ĩĩ. Ni ũkamũtwara kwa mũhubiri. Ĩĩ. Ũkauga rĩu mũgeretie maũndũ mothe thibitarĩ mũrimũ ndũroneka. Ĩ ndũroneka. Nĩ aigĩrĩrwo moko. Mũndũ nĩ aigĩrĩrwo kĩ? Moko. Nĩ aigĩrĩrwo mĩkono. Yes. Ĩ tondũ nĩ akĩrwarire. Ĩĩ. Mũhubiri nake akĩambĩrĩria gũkĩhoya. Ehe. Wanyita. Ĩĩ. Ambia kũhoya. Aya Sunday ya mbere. Ĩĩ. Magathuka. Ehe. Ĩ gwĩtegera mwathani. Ndũĩ nakuo ningĩ ndũngĩtwara ndũngĩthiĩ moko matheri. Okay gũtihonagwo oro ũguo. O nginya ũthuke. Ti kwa Ngai nĩ ũngĩthiĩ ningĩ kĩgongona-inĩ moko matheri wathiĩ ũkoerwo ũinũke. Ithĩ noguo ũhoerwo wahoerwo wahona ũcoke ũcoke na Ũgacokia thutha. ngatho. Ũgacokie ngatho. Kaĩ ona arĩa kaĩ arĩa mahonirio Mambĩte kũruta kĩ? mambĩte na marĩ 10 arĩa mahonirio. Ũmwe nĩ wacokia. Ũmwe acokire gũcokia ngatho. Cokaga kanitha imwe ũthiaga mbere. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgakorwo ũthukĩte kanyamũ. Ĩĩ. Mbere na githĩ tiguo tondũ ũkĩenagio nĩ mwathani atĩ ndũngĩona ũtekĩte atĩa. Ũtathukĩte. Ũtathukĩte nĩguo enagio. Mathiũrũrũka ĩ. Ĩĩ. Makanitha matiganĩte. Ĩni. Atungatĩri matiganĩte. Atungatĩri matiganĩte. Ĩĩ. Na mahoya tondũ ũguo na thibitarĩ nĩ mambire mahana ta matigana nacio. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ atagĩthimĩirwo ũkĩrwo ti mũrimũ. Ĩĩ, na ndaroneka. Ĩĩ. Ĩĩ, na Yes. mũndũ arokĩra tu mũndũ mũkona nĩ arwarire ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũkarigagwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ na ndarakua. Yes. Ĩĩ. Teno. No akĩrwara mũno agĩkua mũkiugia aithuru. Aithuru. Ndarakua. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ithe ndũkuona? Ĩĩ, na mũtingĩmũtiganĩria. Aca. Aca. Ndingĩmũtiganĩria tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na family. Ĩĩ. Na nĩ we ũcio rĩu nĩ your brother. Yes. Na aciari ake makĩrĩ oho no amenya nĩ kũgiĩka. Ĩĩ. Maragiĩka nake na family ĩyo ĩngĩ maragiĩka onake. Ĩĩ. Magiĩka nake 2022. Ĩĩ. Mathiũrũrũka makanitha rĩu na mahoya na andũ ĩ. Ĩĩ. Wanyita? Ae atĩ gwĩkinyĩria kĩndũ mweri wa kenda mwaka ũcio ũrathirire rĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩguo haimĩrire mũndũ. Ehe. Ĩĩ haimĩra mũndũ rĩ. Mũndũ rĩu ũkĩmoĩ. Ĩĩ. Na mũndũ we ũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Agĩta atĩ brother ĩno yake. Ehe. Na akĩmwĩra rĩu ona ũhoro ũrĩa ngwendaga gũkũhe rĩ, nĩ waigua brother no rĩu rĩ, ngwendete korwo nĩ kwahoteka rĩ, ona acio angĩ rĩ, ũme Ũmete. tũcemanie hana. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ndĩna kaũndũ tu ndĩrenda gwĩka atĩa? Kũmwĩra. Kũmwĩra. Ĩĩ. Sawa. Matĩ magĩthiĩ we na brother ĩyo ĩngĩ yake na sister ciake igĩrĩ. Ehe. Ĩĩ magathikĩrĩrie. Ĩĩ. Ũgakĩmera atĩ Ũyũ mũrwaru rĩu onake nĩ athiĩ. mũrwaru ndanathiĩ. Ĩĩ. Aca hena Ehe. brother ĩngĩ yake Ĩĩ. na sister ciake igĩrĩ. Yes. Mũrwaru akĩrĩ bedridden. Akĩrwara gecirio. Mwamwĩciria akarwara. Ĩĩ bedridden. Wamwĩciria akarwara. Ĩĩ. Anyita. Yes. Akaremwo nĩ kũrĩa. Ehe. Anyita. Ĩĩ. Mathiĩ harĩa macemanirie rĩ, ũyũ mũmeti rĩ, Ĩĩ. akĩmera niĩ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka atĩa? Kũmwĩra. Akonainie na your brother. Mhm. Kakonainie na kĩ? Na your brother. Na your brother. Ĩĩ. Your brother ti mũrwaru. Aca. Atĩ ti mũrwaru. Ĩ, your brother ti kũrwara. Your brother ti kũrwara. Na niĩ ndĩna information hard crucial. Ĩĩ. Atĩ ti kũrwara e Atĩ ti mũrwaru. kũrwara ekĩte atĩa? E mũrwaru. E mũrwaru. What do you mean? Ĩ, ti kũrwara. Yes. Your brother is not sick. Nĩkĩ ndũgĩtwĩre tondũ tũgeretie maũndũ mothe magathiĩ tũkaringa ihiga. Mwamũtwara thibitarĩ nĩonekaga mũrimũ. Aca na tũmũtwarĩte rĩu nĩ thibitarĩ 5 iria tũmũtwarĩte. Ĩ kanitha arĩa ahona. Aca na nĩguo nginya rĩu kanitha-inĩ onakuo tũrĩtwo mbia rĩu nginya onakuo rĩu nĩtwambĩtie gũikia moko. Na tondũ nĩ njũĩ kuma haha mũgũthiĩ kwa mũndũ mũgo mbere ya mũthiĩte rĩ. Heiya ka ũrathoma meciria maitũ tondũ rĩu nĩho tũkinyĩte tũreciragia nĩ kũrogwo rĩu arogetwo. Ĩ, na rĩu kwa mwathiĩ kũu nĩkuo rĩu egũkua rĩu biũ. Kau gegũkua ku. Ĩĩ. Ehe ũhoro. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, your brother rĩ, he mũndũ ũkoragwo na mbia ciake mamũkombeire mbeca hihi mũngĩmenya? Aha. Ndona harĩa ũrokĩra rĩu. Ĩĩ, hena mũthuri mũrata wake anjiguaga akiuga nĩ amũkombeire 250,000. Icio nĩcio irarĩa your brother. Igua Icio ndeto. irarĩa your brother. Igua ndeto. Tondũ kũrĩa arĩ gũthondekithia your brother rĩ, kũrĩa mũthuri ũcio amũthondekithĩirie rĩ, Ĩĩ. mũmũtwari rĩ, mũmũtwari Ĩĩ. ciumia igĩrĩ anyua rĩ, Ĩĩ. nĩ aheanire ũhoro ũcio. Ah. Marĩ na gũkũ Gĩtui. Ĩĩ. Nĩkuo your brother athondekeirwo. Ah. Rĩu ndiramenya ũrĩa mũgwĩka. Ah, nĩ insight njega nĩ tondũ rĩu 250,000 rĩ, Ĩĩ. nĩ mathabu mahũthũ ũngĩka. Ĩĩ. Ũngĩtuĩka ũretio 60 ndũkarĩhe 250 rĩ, Ĩĩ. kaba kũhũthĩra 60. Rĩu arenda 60 cia gwĩka atĩa? Cia iria cianengerirwo kĩrĩa Mũgaguthi mũgakorĩa. Mũgathũkirio na bedridden. Arĩire 60. Rĩu koguo angĩnengerwo ingĩ 60 nĩegũcokania ndeto. Aca ndarĩ kũ. Nĩ ũhoro aramahe. Ĩĩ. Nĩ ndeto iraheanwo. Yes. Nĩgetha rĩrĩ. Ĩĩ. Thaa ici mũndũ agĩkwĩra ũmũkombere mbia ũkambaga gwĩciria kerĩ. Rĩu ti kwega rĩu. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa maũndũ rĩu. Yes. Yes. Maũndũ rĩu. Ĩĩ. Ũgathũkia mũndũ. Nĩ tondũ wĩna thirĩ wake. Tondũ wĩna thirĩ wake. Ĩĩ. Na nĩ maũndũ marathiĩ na mbere by the way. Ĩĩ. Ndũgecirie atĩ ngwĩraga maũndũ mangĩ mũndũ onaga tarĩ movie iria cia Nigeria. Ĩĩ. Ũtire movie cia Nigeria by the way. Yes. Andũ nĩ kũrĩa matahingũkaga ngoro. Ĩĩ. Mangĩhingũka ngoro rĩu mũndũ akũria akwĩra atĩrĩ rĩu rĩ, rĩ mahĩtia aya na ndakwenda ndeto icio gũcoka ũthiĩ ũkahe Manzima. Acitware gwa kameme. Oguo nĩ ũrĩa tũngĩtonga. Ũgakombera mũndũ 250,000. Ĩĩ nĩ agakoroga. Agathiĩ akamenya angĩthiĩ kũrĩa aneane 60. 250 we kwanja gũkorwo wĩ bedridden or you are dead. Yes. Yes. In fact, the intention was for him to die. Yes. Yeah, kũringana na No, ndeto iria no, ndĩraheagwo. no Ngai tu ũregete nake. Ũregete nake. Ĩĩ. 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 Atĩ wathiĩ nginya thibitarĩ ndũngĩoneka mũrimũ. Ndũroneka mũrimũ. Wahoerwo gũtirĩ kũndũ gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Ĩĩ. Mũkambĩrĩria kũresort ona inyuĩ nĩ mũkwenda gũthiĩ gũthiĩ kũu kwa mũganga. Inyuĩ mũthiaga kwa mũndũ mũgo, mũtithiaga kwa mũganga. Ĩĩ, wa gũkĩrogwo, wa gũkĩrogora. Ũngĩkora mwega ũtaranyua thigara rĩ. Ĩĩ. Nĩekũiga mbegũ ciĩtagwo mbũgũ. Mbũgũ, Ĩĩ. ya gũthũca. Ya gũthũca mbũgũ. Ĩĩ. Na amwĩre harĩa thĩna ũ. Ĩĩ, harĩa ũrĩ. Harĩa thĩna ũrĩ. Ĩĩ. Na andũ manjua njoi makoragwo mena, ndimenyaga by the way. Ĩĩ. Ũkiraga by the way, ta rĩu ũcio ndĩreciria harĩa atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We nĩ watwara. Yes. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Kana wĩna mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo wa gatoto. Ĩĩ. 250,000. Ehe. Tũkĩarangia ũguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũkĩnjĩra ũhoro wa mathirĩ na ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Ai. Ĩ ta icio niĩ ndingĩrĩha. Rĩu gũkĩaga kũrĩha na mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ andeithirie mũno hingo tondũ ndarĩ na bata mũno rĩu no ĩndĩ kwaga ciagĩte ndĩmũrĩhe. Ai, nĩ ona tiga rĩu ciaku 250. Nĩ mũndũ ndarĩ na ciake 5. Na ndiarĩhire. No gwĩka atĩa na rĩu mũndũ ũcio ndũngĩtigĩra mwahota gũcemania nake agwĩke kĩũndũ. Kũmũthondekithia. Mũndũ nĩ athondekithagia mũndũ. Kwega mũthuri. Ngwĩraga maũndũ macio nĩ metĩkagia no rĩu he handũ akinyaga Waigua ũguo rĩ, waigua ũguo rĩ. Ĩĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. waigua ũguo rĩ. Yes. Atĩ kũmũthondekithia. Ĩni. Atĩa? Ĩni, kũmũthondekithia. Atĩa? Andũ tũthiaga ona hĩtũka kamũndũ na hau mbere. He mũndũ mwega mũno na hau. Na akũrutagĩra wĩra clean. No thuri na majua maũndũ macio no mathiĩ macoke makũgarũrũke we rĩu. Maĩ kũgarũrũka atĩ ũcio akĩrĩ mũndũ wa tene. Ona ũngĩthiĩ wone mũthuri ũcio ũrakĩona by the way nĩ mũthuri ũikangĩtie mĩaka ndarirwo nĩ wa mĩaka 98 atigĩtie ĩrĩa akinyia 100. Na rĩu rĩu no ithuĩ twarĩgĩtia marĩhi rĩu no kwa gwĩtia angĩkorwo ndĩna 250 ndwahota gwĩtia 2. Gwake itirĩ ciakĩra 77. Eh. Tikĩra. Oh, ĩtagia 77. Ĩtagia 77 na 700 makĩra nĩ ngotaru 7. Na ũcio ndetagia nyamũ ĩ muoyo. Koguo no mbeca no ikira mbeca. No mbia nĩ ekwamũkĩra na ũkũrutĩra wĩra clean na andũ angĩ na gũkũ maĩ mahiũ. Ĩĩ. Magũtwara ngurunga. Ũtwaraga ngurunga ũgacoka ũgĩcomoka ũguo ũkaigua kwanunga bangi. Tondũ nĩ wagucagia. We na iyo nĩ mũndũ mũgo hau. Ĩĩ. Hau hatirĩ maũndũ mũthako clean. Ndũngĩ ngwenda ngwĩciria ngũbatara information makĩria. Ti information makĩria. Ũrĩa ariganĩrwo. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, by the way. Nĩ ariganĩrwo na mũrĩcemanagia ũgakũgũrĩra njohi. Ĩĩ, na ndũkaigua, by the way, agĩkwĩra handũ ũhoro wa mbia ta icio. Na mauga we nĩ ũgeretie. Tekũgeria. Tekũgeria. Matano. Kĩ ũrauga we? Na mũndũ ũcio nĩ muonanaga? Ona akĩrĩ cia mũndũ atĩ kana mũndũ ũcio ona ũkĩmũĩ. Waigua ũguo we waita reka wenderie mũthuri ũyũ twĩrĩ na niĩ we twĩrĩ. Karuruma. Ambĩrie gũcika. Karuruma rĩu. Na wena DJ ya ũrahoria rwĩmbo. Kambia kũruruma. Karuruma rĩu. Renda kũigua ndeto icio ndakahĩtũkwo nĩ kiugo. Kana ũkaigua kwĩra mume hau. Mume hau mũthiĩ handũ hangĩ. Mũthiĩ handũ hangĩ hakiru. Hatarĩ inegene. Na inegene. Ĩĩ. Yes. Mũthiĩ hau. Amwe ona mũndũ ũcio ti atĩ angĩakwĩre, by the way. Niĩ ndĩ niĩ ndirĩ na hatirĩ. Tirĩ ona niĩ, by the way, in fact niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, no ũhoro wakwa gũtindaga haho kĩnegena. Wagunda cuba ĩmwe ndũngĩthiĩ kwĩnyita rũthĩa. Kuga atĩ wĩna mbia, wĩna mbia. Ũndũ ũcio, by the way, nĩ mũndũ tũngĩ make a forget. Yeah, he can forget. Na no ekũriganĩrwo. Wanyita. Akĩmwĩra nĩ sawa. Tuoe appointment. Ndũngĩra nginya mũtumia waku. Aca. Icio rĩu nĩ ndeto ciaku na ũyũ. Ĩ mũrĩ o erĩ. Ũgetha rĩu ndũngĩkomba rĩu ningĩ 77. Rĩu no wethe 77. 77 na 700 ma 77. Icio Na ing'otore mũgwanja. Nĩ cia mũganga. Gũthondekerwo mũndũ nĩgetha asahau. Asahau uko na deni ya uko na deni yako. Yes. Yake. Mũgathiĩ mũgakora mũganga aikarĩire nguru ta ũrĩa wakoretwo nĩ kamando wa kĩoi e nguru igũrũ. Ĩhorerete ko ĩithĩte mũtwe. Ĩithĩte mũtwe nguru igũrũ. Ĩ agakĩmwĩra rĩu ũrĩa mũgwĩka. Mũingĩre na kĩhuta atĩ. Ĩ mũtonye ũrĩa makĩragwo kũu. Ĩ akambia gũkeria na wangwana. Akĩra wangwana ũrĩa kũragĩthiĩ ũrakĩenda. Yes, from there you are told what to do. Yes. And maybe, unfortunately, the execution ĩgakorwo ina problem kidogo. Ĩ. Handũ hariganĩrwo ũrĩa akarwaraga. He kaũndũ werirwo wĩke na nĩ wahĩngĩcithanirie. Handũ hariganĩrwo akarwaraga. He kaũndũ werirwo atĩ anga ũgĩthiĩ gwĩka atĩ anga kĩũnyite na guoko kwa ũmotho. Ndakwĩra ĩno thĩ harĩa nginyĩte rĩ. Ĩno thĩ harĩa nginyĩte. Wone arabatara gũkorwo very extra careful. Nowadays. People are going to Ũkĩndiru na mũndũ o wothe. Aha, na ũmenye kwanja andũ arĩa tũndiraga nao. Ta rĩu we kwanyu na githĩ ti kĩrĩa. Tina gũkũ icamara. Njũĩ guka wanyu arĩ kĩ. Ndoĩ. Ingĩmeana kĩ? Cemanĩtie Nairobi. Andũ okaga gũtua mũrata wa hakuhĩ. Na kumbe ũngĩthiĩ ũrererie na gwĩcagi wega. Ũkorwo acio matiaragĩrio acio mũciĩ. Acio ndwaragĩrio. Ĩ kũu cangĩenda kuga atĩ ũroya maratathi rũciũ rĩ, acio maoyaga no makũithie maratathi. Na niĩ ndĩ gũkũ ngũtuĩte mũrata wa hakuhĩ. Na we nĩũĩ mũrogi wanyu akoragwo ngurunga ĩrĩkũ. Na nĩ wanyu. Nĩ yo uncle. Nĩ yo uncle. Ĩ nĩ brother ya mamu wanyu. Eni. Na andũ angĩ maikaraga gũkũ ũguo Nairobi mahoyaga caitani we mwene. Ĩ. Na niĩ ndĩrakuona gũkũ ũgĩtwarithia kaene. Ĩ. Ngatwamenyanĩra gũkũ. Ngakwĩraga biacara nĩ thũku mũno ndĩrathiĩ wega thikũ ici. Ĩ. Na hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ko taiguĩte Kariu etagwo atĩa? Etagwo Kariu etagwo atĩa mũndũ mũirũ wainaina? Wa kĩandege. Ĩ. Ndĩraigĩte ahũrirwo ikobi agĩikio nyũngũ nĩ mũhiki. Na twĩna andũ a mũthemba ũcio gũkũ. Ũroka mwacemania nao mwacemania nao ũkamũtua mũrata. Ũkamũtua mũrata hakuhĩ hakuhĩ. Family friend. Yes. Ũramũrehe mũno hakuhĩ nawe. Arabu ũgacoka rĩu ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ ndipa rĩ. Ĩ wathiĩ ndipa. Kaigua ehe. Mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ wega. Andũ ni twagĩcemania Nairobi gũkũ rĩu tũgĩtuĩka arata na ũrĩa mũcemanagia na mũndũ mũga click. Mũga click mũgatuĩka arata hakuhĩ. Ũguo ndũmũĩ wega. Reke njuge ndimũĩ atĩ ũndũ mũno nĩ kwao nĩ tũthiĩte na gwitũ nĩ tũthiĩte ona mathĩ nĩ amwendete mũno tondũ rĩmwe ona ahĩtũkĩire na kũu mũciĩ nĩ aingagĩra mũciĩ akageithia mathĩ nginya itoĩ. Ndakorwo na thĩna ti mũndũ mũũru. Nĩ mũndũ mwega, no nĩ ngwenda wĩke research kidogo. Wĩke research kidogo. Andå rä u niä gå kå Nairobi twandirä nake gå tirä maå ndå maingä twä na mwatĩ nake tiga kabiacara here and there ũguo kidogo kidogo. Guka wao rĩ, guka wao, guka wao ona rĩtwa rĩao nĩ inene mũno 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 na gũkũ area cia kwa Maiko na Riũki na kũu Gĩthũngũri nginya Kambui, Ikino. Gĩthũngũri, Ikino. Guka wao rĩtwa rĩake nĩ inene mũno. Na mĩano ya ũrogi ĩrĩa akoragwo nayo yatigairwo ithe. Ndeto ici itiaragĩrĩrwo. Oyagwo na mĩhehu ũgĩtinagĩrio ũguo nginya ũkenda we nĩ wonenda kũmenya atĩrĩ ndũkĩĩ ũhoro makĩria kĩ bring it on. Aigua atĩrĩrĩ, atĩ kwao, ona kwao itũra, matũra macio na kũu kwao gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ waiywo, andũ kũhũrwo nĩ mĩkora, mbara ĩtarĩ yonekana kwao na hau gatũra kau kao na gũkawa mũgũnda mũnene mũno, no kwao ona iembe, iembe rĩo rĩenyewe rĩtiyagwo. Ona rĩngĩ gwa hau bara-inĩ. Rĩtiyagwo. Rĩtiyagwo, rĩtiyagwo nĩ guka wao ũrĩa arĩ mũrũrũ na mĩano ĩna ithe. Kana ngũtuĩrie tondũ niĩ ndĩ ndamenya ũhoro ũcio, no by the way nĩ notĩte atĩrĩrĩ, nginya twathiĩ gĩcagi kwao ũrĩa tũthiĩte nake nginya hau karoko gakwa rĩ, ndetĩkagĩra tũingĩre, ndamara tũingĩre hau, ndetĩkagĩra. Ndetĩkagĩra. Ona ngamũria tũthime kanyama hau, ndetĩkagĩra. Ũcio atĩraga na rĩrĩ na andũ arĩa marenda kũrogwo. Koguo nĩ gũkamia. Okorwo ĩna client atĩraga na ũkamberia kwĩyoria kana ĩ tondũ nĩguo tũmaũndũ twakwa tũkwamĩte, nĩguo tũmaũndũ twakwa tũkwamĩte, kana nĩguo tũkũrũtanire na mama mũtumia, gũtirĩ mũthenya tũtarakũrũtana. Mũndũ nĩ athiaga kombe mbeca bengi nĩgetha aroge bengi arĩo ĩriganĩrwo. Ũgakomba ũkaroga ikundi. Cieko gũkombera ngiri ciakwa 100 ũthiĩ kwa mũganga. Ũgoka ũkerwo maũndũ nĩgetha makũtũma ndiganĩrwo, ũkahĩngĩcario mathani, ngarwara ngue, ndige ciana ciakwa na nĩ mbia ciakwa ndakũnengera. Mbia ciakwa. Ndũrenda kũnjokeria. Ah, nĩ ndambia kuona rĩu maũndũ na muonere ũngĩ. Ũrogi rĩu ũgũkuhĩrĩirie mũno gũkĩra kĩndũ kĩega gĩa kũrĩa. Ũkoragwo atĩ tondũ rĩu arogani nao metiarĩ Ĩĩ, na matiretia mbia nyingĩ rĩu. 450,000. Arenda 77 777. Hau nawe nĩ ũkũhũtha ngoro, nĩ ũkuororoa wĩkĩra uge atĩrĩrĩ, handũ ha kũrĩha merĩ ma 50 rĩ, andũ a merĩ ma 50 reke ndĩhe 77. Reke honokie, ĩyo nĩ savings. Na ũcoke ũgĩe na peace of mind. A peace of mind. Yes. Ĩ, na mũndũ ũcio agakũgũragĩra kĩ kĩrĩa. Ĩ mũkware. Yes, mwacemania. Mwacemania kwanagia mũndũ. Ah, gũtirĩ kaũru. Ndũkĩrĩ oho? Ĩĩ, ndĩ oho wega. Ĩni. Ah, nĩ tũranĩtwo mũno by the way. Nĩ gũtuĩka mbica kidogo. Ĩĩ. Ah, very good. Yes. We wagĩcoka na kũu kĩgeithie nyina wa ciana. Nĩ ngũmũgeithia, no rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, ndũkĩreke ngũtigĩre igĩrĩ. Njoke kĩinũke. Niĩ ona ngũkena mũno, ngũkena mũno mũno mũno, na Ngai akũrathime. We mageithie mũno. Araria ũhoro wa mbia no ũngĩthũra ũtocemanĩtie na mũtumia wahirire ihu na kana gaku na ndakwĩre ũndũ. Kega ona kana gekoru atĩ agũkirĩre oro ũguo akwĩra tu wĩ ithe wa Mike nĩ atĩa? Ĩni. Ĩĩ, ũrĩa kwega. Ona ithuĩ tũrĩ gũtirĩ na kaũru. Family hana atĩa? Matirĩ na kaũru. Ĩĩ. O rĩrĩa ũtirĩ na ũru, ndakinya haha rĩ, ndakinya haha Kiambu. Ĩ, we Ngai akũrathime, nĩ tũrĩonana. Ũcio nĩ bebe mama. Ĩ, bebe mama. Nginya gwĩkia kiugo. Cio nĩ bebe mama. Kũngĩtuĩka kũrĩa kũndũ kũngĩ kũragĩthio bebe mama maragia ũguo rĩ, akariganĩrwo andũ a mamessage ma atĩ mwana nĩ arwarire ciathire ciaikũrũkia. Na atĩ we nĩ gũkena ũrakena wĩna ciana ciaku kũu mũciĩ na nyina, na ithuĩ gũkũ no thĩna, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Andũ a message ta icio rĩ, akwandĩkĩra message rĩ, Yes. akũragia mko vipi? Ukakimwĩra tuko poa nyinyi. Sisi tuko poa. Easter mnapanga aje nyinyi? Tutakuwa huku tu area. Ama naweza peleka watu watakatembee kidogo. Hata sisi tunaenda Gicagi na Tony. Tony ni your Ya son. Your son. Na akwĩra God bless you. Na lala salama. Ulale salama. That is very mama for Of you. course, of course. Why would it you? Where is the Muganga? Yeah. Where is he? Thimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi Ya gũkenererũka. Yes, to be happy. Nĩ ũkĩrĩa indo cia iria ũthũkũmĩte na moko maku. No ti indo ici ta ici nyonaga andũ makĩoera hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Aca. Aca, ndũngĩhota kwĩra Ngai atĩ ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa. Aca. Na ndĩo nĩ ũramenya mbaithe mũtu ũrĩa ũrathonga. Ũrathire handũ mũraingĩra ga supermarket kana gatuka-inĩ ka mũndũ. Kana nyama ĩrĩa ũrarĩa nĩ mbũri cia cũcũ. Ũramenya Tiwe ũguo. waingĩrĩte kũruta no wathire ũkĩrũgamia ngari. Rathima wĩra wa moko makwa. Na nĩ ũramenya gĩciri nĩ kĩa mbũri ya cũcũ. Ngai ndarathimanaga ũguo. Aca. Nĩguo nĩguo. Yes. Otherwise mambo ni gani? Mambo iko sawa. Oh yes. Sawa kabisa. Very good. Weekend irarĩ njega. Irarĩ superb. Irarĩ njega na nĩ gũkiurĩte we. Na nĩ wega. Yuririe ũmũthĩ ũtukũ nderorera thitima ikĩũra. Ndindona thitima ciĩna guoya gĩthemba kĩu. Kĩrĩa gũthandanĩte. Nyonire ciahũra kona ona nyonire ngiumĩra nja wa gate. Tondũ nyuma mbarũko-inĩ. Ũmĩrorere. Tondũ nĩ itĩkire wega Nairobi. Ire mbura. Na kwĩna maũndũ maratũma andũ makaga toro. Yes. Kana we ndũkinyĩrĩirwo? Aca. Ngwĩciria nĩ haha haha kĩrĩa haha mũgũtha haha mbere rĩ. Ngwĩciria nĩho kĩũndũ kĩu gĩkinyĩte. Nĩ kĩroka gĩrathiĩ gĩũkĩte ũguo. Kĩrĩkũ tiga mbura? Kĩu gĩa kwaga toro. Ũkaga toro oro ũguo. Ũngĩhota atĩa gũkoma Kenya ĩno atĩ wĩ mũndũrũme ũnjĩre atĩ nĩũrahota gũkoma mathaa 8 mũthuri? Na ndwĩna kũ kũririkana wakoma thaa cigana? Ndĩroria mathaa 8. 8 matingĩoneka. Ona 6 marakĩrema. 8 matingĩoneka kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ta rĩu niĩ nĩgetha nduĩke na nĩngũkĩrĩte rĩ, ndĩreigĩrĩire 5:30. 8:30 ningĩ ndokĩra. Ũkomire 3. Na ndeigua rĩu ningĩ. Wacoka toro ndũnona rĩngĩ. Ndũngĩwona. Aca, mathĩna marĩa twĩnaguo by the way rĩ. Mathĩna marĩa twĩnamo. Yes. Wamba wĩhũgũra ũguo ũkarora ũcio mũkomanĩtie nake hau ũkamba gũtara ugaga problem number 1. Yes. Ũgokĩra kahora. No kaigua atĩ ona ndaneigua. We ũgĩũkĩra. Atĩrĩrĩ. Atumia makoragwo mahana njogoo. Nĩ njogoo yaingĩria mũtwe haha mathagu-inĩ yakoma rĩ. Ngai akoragwo amĩteithĩtie ĩiguaga kenda. Ĩngĩkorwo nĩ ĩthũkĩre ĩkũge. Okorwo nĩ njogoo njĩhokeku. Nĩ njogoo njĩhokeku. Yes. Ici itarĩ njĩhokeku nĩ waiguaga 7:30 na ĩrokaga kũrĩo. Kangĩkorwo kai mathaa marĩa matarĩ morĩ. Nĩkandĩkagĩrwo kĩnyonga. Nĩ ũgakarĩa. Nĩ ũkuona. Yes. Rĩu na mokĩraga rĩ, no karora nginya gwaku. Ũrore. Ũkinya atĩ ũtuĩke atĩ mwaingĩrania nake ũrĩrĩ, tuge kĩndũ thaa 3:30. Ũtuge nĩguo mwaingĩranio ũrĩrĩ. Yes. Ndokĩraga. Wanyita. Arĩũkĩra 11 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Icio nĩguo arĩũkĩra. Yes. Nĩwe okĩra gwĩka atĩa? Kũharĩria ciana. Kũharĩria ciana. Hakiri ciake. Na ndarĩ aramu. Aca. Nĩwanyita? Ndarĩ aramu. Ndũnamwĩta. Na nĩokĩra. Na okagĩrĩra hau. Okagĩrĩra hau. Wanyita? Nĩ set, hakiri ciake nĩ set nĩ hau. We kĩroto tu nĩgĩtũmaga ũkeigua. Kĩroto kĩo kĩenyewe tondũ warota wĩna mbia, rĩu ũgokĩra gũtara. Ũkĩenda gũkĩra gũcitwara bengi. Ũrenda gũtwara mbia bengi. Ũkaigua 8:30. Kuma hau rĩ, tondũ weigua rĩ, ndũngĩona toro rĩngĩ, ũgĩciria ũhoro wa mbia icio ciumaga. Kana hihi nĩ kaũndũ Na kana kĩroto kĩu rĩ, no gĩtuĩke kĩa ma. Tondũ nĩ tũraria ũhoro wa mbeca nyingĩ. Yeah, we are talking about money. Yes. No ũrĩa eigĩrĩra. Marotaga iroto cia gũkena tu. Hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Yes. Cia gũkena tondũ wĩ hau. Me party-inĩ. Ĩ tondũ nĩaramenya mathĩna make mothe. Akĩingĩra ũrĩrĩ rĩ. Akĩingĩra ũrĩrĩ arakĩmenya we nĩwe Yesu wake, ũkue mũtharaba. Nĩ atiga agũikĩria mathĩna mothe. Mothe akoragwo na nginya security ya nyũmba ĩyo. Akoragwo akũnengerete. Atĩ kũngĩgambio kuno kunu nja we nĩ wabataire kũigua na ume. We wagwo kũigua na ume ũkĩra arũme mongeraga maita matatũ. Ĩĩ. Ũkaiguĩra mũthuri atĩ no mũthĩ niĩ njũrĩtwo nĩ toro mũno. Ĩĩ. Mũtumia akamũrĩa atĩ kũrwo nĩ toro. Ĩĩ. Ĩĩ, njũrĩtwo nĩ toro biũ. Ehe. Njũkĩrĩte maita matatũ. Ũkaigua Ĩĩ. mũria atĩ atĩ ũgokĩra niĩ ta makomothe ndinaigua. Niĩ ndikũiguĩte. Ona ndirarigana ndotire atĩa. Ndirarigana ndotire atĩa wa iroto ciaku ciothe no document. Vivid. Yes. Tondũ he kĩmwe ũrotire yua neighbor agĩkũrĩithia ngui na waigua mĩra ca. Ũkĩũra nĩ ũkĩrĩire. Ĩri tondũ rĩu rĩ ndũnaigania njohi. Mbeca gũtirĩ cia kũnyua kũigania. Ndona mbeca cia kũnyua kaigania ndũnaigania. Rĩu ũrarota iroto ikuhanĩrĩirie na gwa caitani na thĩ ĩno. Ĩĩ. Yes. Yes. Yeah. Ĩ, ndakwĩra na ũria arũme aingĩ. Ĩĩ. Na ũria arata akuo morie kana nĩ marona toro makahũna. Ĩĩ. Kĩũndũ kĩu gĩkuo nĩ njarangĩtie na andũ. Ehe. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ndaingĩrire toro thaa 4 ĩ. Ĩĩ. Na niĩ ngiuga ringe 7:30 rĩ, Ehe. ndinacoka kuona rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkamũria harabu akwĩra thakire ngĩmu nginya thaa 11. Ena ngimwe nacio thimũ-inĩ atĩ kana angĩ mũndũ ũngĩ nĩtĩko ihinda rĩega mũno rĩa kũingĩra social media atĩ tondũ mũthenya wa gĩtinda wĩ busy ndũrĩhota kũingĩra social media ĩko ihinda rĩega mũno rĩa kũingĩra social media. Ĩrenda TikTok. Ĩĩ. Ũgakwĩra atĩrĩ, Yes. mathaa ma kuma thaa 5:30 nginya thaa 8 TikTok ĩna waganu mũingĩ mũno tondũ nĩ marathiĩ live. Ũkarigwo atĩrĩ, Ũkoragwo ona TikTok. TikTok-inĩ. Ũkoragwo TikTok. Eni ĩno. Ĩĩ, no ndikoragwo ndĩ active. Ndikoragwo ndĩ active nĩ kwĩrorera maũndũ kũu. No kuma thirikari nĩ kwenda ingĩrĩre. Kuma thaa 5:30 nginya thaa 9. Ĩĩ. Waganu mũtheri wĩ kũu. Ndiĩ ciana citũ ndũkũrerera kũ? Ũkarigwo atĩrĩ, kuma thaa 5:30 rĩ nginya thaa 9 nĩkĩĩ gwĩkaga? Yes, na nĩmo mathaa ma mũndũ gũkoma. Nĩ yakwe kũigua kwĩra atĩrĩ, ai kaita keigĩrĩire hau. Ĩĩ. Thitima ciora. Yes. Ĩĩ, ndaiga ndĩigĩrĩre. Ĩĩ, na ndirakundĩte onakĩ. Ndĩrakundĩte onakĩ. Thaa 4:30 rĩ nĩguo gatoro karambĩrĩirie gũcika wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Thaa 6:30 rĩ, after 2 hours, Yes. ndĩrokĩra. Ĩĩ. Reke njethe toro, reke njethe toro. Ĩĩ. Ĩrakinya 7:30. Ĩĩ. Ah, ndĩroke. Ndĩrokĩra. Ndĩrokĩra. Ndĩraikara thĩ. Ndĩraikara thĩ. Ĩĩ. Ndĩraingĩra TikTok. Yes. Ĩĩ. Nĩkuo ngwĩroragĩra maũndũ. Na thirikari nĩ kwenda ingĩrĩre, thirikari nĩ kwenda ĩrorere ũtukũ ũrĩa andũ mareka. Ĩkwĩre tikwenda. Aca. Aca. Ĩĩ. Tikwenda na he iroto by the way ndakwĩra arũme marotaga. Ĩĩ. Na atumia aitũ onao nĩ mekwenda marorage well-being ya athuri ao. Ti waingĩra ũrĩrĩ tu ũgakoma. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgakomaga tu. Yes. Ĩĩ, rora mũthuri ũcio by the way. Ĩĩ. Tondũ no ũkĩre by the way mũkore akwĩroreire. Aikarĩte thĩ. Aikarĩte thĩ. Ĩĩ. Akwĩroreire. Yes. Ũgakĩmũmĩrĩria tondũ no ũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ arahũra ngoro. Ĩĩ. Ĩni nĩ arahũra ngoro. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩa mbere, kĩroto gĩake kĩa mbere acikithirio ngui-inĩ nĩ imba. Ĩĩ. Nĩ imba wake. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ kĩroto-inĩ. Ĩĩ. Na matiguithanagia agakira akambia kũũria atĩ kaũndũ ũcio no ũtuĩke wa ma by the way. Eh? Ndakorwo hihi tigũcingui angĩmũcikithia. Nĩ magui manene rĩ. Ĩĩ. Kana nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩkorwo aracikithagia? Ngai Ngai arenda kũnyonia atĩa? Reke itoe. Kĩroto-inĩ kĩu Ngai arenda kũnyonia atĩa? Ciana ciake reke itoe. Ũtukũ Ũgokĩra kũhoya. wacoka toro rĩngĩ. Wacoka toro rĩngĩ rĩ. Ũkarota ũgĩtara mbia. Ũkona mbia. Nĩcio ici. Ũgokĩra kĩroto-inĩ gũthiĩ gũcitwara bengi. Ũgokĩra biũ. Ũgetha mbia iria ũka. Ũgokĩra biũ rĩu. Ĩĩ. Ũgokĩra biũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Toro rĩngĩ rĩu mũgeka atĩa? Mũkoranwo. Mũkayanwo. Yes. Ĩĩ, mũkoranwo na toro tu. Ũria andũ nĩ megũkwĩra by the way. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmorie nĩ ũkũigua makwĩra atĩrĩrĩ, Saimo thikũ ici tũtirona toro. Ĩĩ, ithaa rĩrakinya rĩho ũgakoma mathaa merĩ ũkahindũka. Ĩni. Wahindũka ndũngĩwona rĩngĩ. Kongĩwona rĩngĩ. Ĩĩ. Toro ndũngĩwona rĩngĩ. Aca. Na nĩ athuri atumia makomaga time kwa Ngai. Ndangĩra atĩ o ũrĩa ndĩrakomire ona ndiĩgarũrĩte. Ũiguaga o akĩgarũra kũu kĩrutaga kĩgathĩ. Eh, akomete we nawe. Ĩĩ. Ũrageria gwĩciria gũgũthiĩ atĩa? Ĩ, ũkaroka ũkambia harũciũ. Ndũrutĩte mbeca cia kĩama. Ĩĩ. Wĩna thirĩ, wĩna gathirĩ ka mshwari karamachua mũthenya ũcio. Wĩna ibuku ũtagũrĩire mwarimũ mwana thukuru na nĩarahetwo homework narĩo. Ĩĩ. Na ndwamũgũrĩire. Yes. Maũndũ macio mothe nĩ maku. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgacoka rĩu ningĩ ũkaririkana ũndũ ũrĩa wa bata Ĩĩ. ũtaneka. Yes. Ũkaigua kũrĩra. Ĩĩ. Atĩ ndũnaigania njohi. Ĩĩ. Wanyuire mbeca irathira. Wanyuire njohi mbia irathira. Ĩĩ. Ndũngĩona toro. Aca. Ah, toro nĩ ũkwaga. Ĩĩ. No mwathani nĩwe ũragĩtũteithia tondũ rĩ ti kwega ũguo ũreciria. Aca. Aca, na arũme aingĩ nĩ marorwo nĩ toro. Ĩĩ. Ithe ndiakwĩra niĩ gũkiura nyuma nja. Yes. Ĩĩ, na ndona thitima ikĩũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndona thitima ikĩũra. Ũranyonie ta ciaiga atĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũu. Ĩĩ. Wanyonete ũtukũ. Ciahũra kona. Ĩyo githĩ ũgĩcoke nyũmba. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ Na ũngĩ. ndũrekia kando tondũ gũtikĩrĩ ũndũ wĩra wa kũruta na kando thaa icio. No waikare hau rĩu wambĩrĩrie rĩu gũtarania ũkĩũragia Jesu Ĩĩ. kana nĩ matitherũ nĩ aroka kana onake warĩ mzaha. Kana nĩ okire na agĩkua andũ ake ithuĩ Nĩ okire agĩcoka kwambia gũtarania by the way maũndũ mangĩtũma ona wambie gwĩ question. Ũria kana gũkũ tũkorwo nĩ kuo hero. Ĩĩ, kwamba kwĩũria kana we wĩ ũ, tondũ rĩu wakorire ũgĩtwo katarĩ we nũ, ũkambia kwĩũria atĩrĩrĩ, ngoro yaku nĩ yaku biũ. Ĩĩ. Ũguo waciarĩirwo gĩkũyũ-inĩ na kũu waciarĩirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo nĩ kwarĩ ũciarĩrwo kũu. Na kwĩyũragia atĩrĩrĩ, thakame yaku ĩthiaga kilomita cigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Na kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ na njagĩrĩ thakame ĩthiaga ũndũ ũmwe kilomita imwe per day? Kana ũrĩa wĩ mũkuhĩ nĩguo thakame ĩthiaga kilomita nini? Ũgetha rĩu ciũria iria rĩu ũngĩremwo nĩ kũũria mũndũ. Ũgatuĩka philosophical. Yes. Ĩĩ, o hau we wĩkĩrĩire hau tondũ rĩu ndũrĩ toro. Ĩĩ. Ndũrĩ atĩa. Yes. Na kwamba kwĩyũria rĩu ningĩ rĩ, Ĩĩ. ũcokete ũgakira ũgacoka igua Raila rĩ tene araigire gũtirĩ maandamano. Ĩĩ. Tokorwo he kĩndũ arĩte mathakarũ watoĩ. Ĩno nĩ ũtukũ. Nĩ ũtukũ. Wagire toro. Yes. Ĩĩ. Ũkambĩrĩria kwĩyũria ciũria the hard questions. Yeah, the difficult Very hard ones. questions. Very hard questions. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ ni. Yes. Nĩ ũragia by the way ũkĩrĩte oro hau. Ĩĩ. Unajiuliza maswali. Yes. Yes. Na no wĩũrie ciũria by the way ũtue matua matarĩ mega. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩũria ciũria icio. Ĩĩ. Nĩ ũgũtua matua matarĩ mega. Wĩco thutha wa kwĩcokeria ciũria icio weyũria. Ĩĩ ni. Ĩĩ. Ĩĩ, na kwĩũragia na kwĩũragia ona ũkĩũragia ona we mwenyewe ũgũkĩũria gatagatĩ ka hiki arĩa othe ndarĩ nao rĩ. Ĩĩ. Jehova Ngai rĩ. Ũyũ nĩwe We warĩ wakwa ĩ, kana mũtumia wakwa hihi nake ahikirio nĩ mũndũ ũngĩ aragiĩka ũũ ndĩragiĩka. Ũkambĩrĩria kuga tondũ nĩũrona wethukia biũ nĩũraigua rũu ti ruo rũbaru rwaku rĩ. Ũrakĩigua. Ũraigua. Ĩ, ũrakĩigua. Ah, rũu ti rũbaru rwaku rĩ. Nĩ ũraigua, ĩ. Ũkambĩrĩria kwĩyũria kana wambĩrĩrie gũcaria rĩu rũbaru rũrĩa rwarĩ rwaku harĩ arĩa mwarĩ nao. Nĩ ũcoka rĩngĩ ũrakira ũkona na nĩ ma rĩu ingiuga nĩ kwambĩrĩria rĩngĩ rĩ, ingĩrutia ha? Ĩ. Ĩ, ingĩrutia ha? Ũgacoka mũico mũico ũkaiga atĩrĩrĩ, kana Ngai ti itherũ mũndũ ũyũ nĩwe ũgatũma nyone muoyo tondũ ũyũ nĩguo mũtharaba wakwa. Ĩ. Nĩguo nĩguo werirwo wĩkuĩra wa kwambĩrwo. Ĩni. Mwathani. Tũrĩ atatũ. Ĩ. Na hena mũhiki. Ĩ. Ĩ. Yes. Na niĩ rĩu ngwĩmbia ta mũhiki ndikũrengarenga. Ĩ. Ĩ, tanda nayo mpaka mwisho. Ĩ. Ĩni. Watua matua ma bata. Ũgatiga kũrora rora mwena-inĩ. Ũgatiga kũrora mwena. Ĩni. Ũrakira akaiga atĩrĩrĩ. Ĩ. Aha, ĩ. Ndĩna ciana inya. Ingĩtuĩka nĩ ngũgĩa mũtumia ũngĩ rĩ. Acoke ingĩ akorwo nake hihi ena kangĩ kamwe kana twĩrĩ twake. Onakorwo rĩngĩ nĩ okorwo ũguo sawa rĩ, Ĩ. tarĩ ciana rĩ. Ndamũhe kana rĩ. Nĩ niĩ ngamũgĩra thibitarĩ. Na mĩaka ĩrĩa ndĩ. Na mĩaka ĩrĩa ndĩ nao. Ndĩna ũhoti wa gũtũmana. Kera Ngai, mwathani ũyũ nĩguo mũtharaba wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ. Mũtumia angĩhindũka hanini ũguo arakorwo mũrorete ũguo. Ĩĩ, mũikĩtie ritho ĩnyitanĩirie. Mũikĩtie ritho. Tũtiraima hau. Ĩ. Ĩni. Ũkĩũria ciũria. Ũkĩũria maswali. Yes. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kememe kau ka mũingĩ niĩ ngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Oh yes, a happy new month. Mweri ũyũ nĩguo kũrarĩ na kĩrĩa na April Fools Day. Yes, on Saturday. Ĩĩ. Arĩkĩo kana nĩ ũra ĩkire? Niĩ ndiahenirio. Ĩkũhenania. Ona kũhenania ndiahenanirie. Ona ciana ciaku ndwacihenirie? Kongĩkĩmonia mũndũ wa mathiru auti na githĩ ti ũkamahenagia hĩndĩ ĩyo? Acio nĩ mahenagio every now and then. April Fools Day ũkamahenia hĩndĩ ĩyo, ũgacoka ũkamera atĩrĩrĩ, "Halo, hamkuwa mnajua." Hiyo inaitangwa first of April. First of April. Ni April Fools Day. Ni kana ũkahenia your wife. Rĩu my wife ũcio no ũngĩhenia. Ũkahenia your wife kamwĩra Kawĩra kamwĩra atĩ gatenda. Ndagwithũka nawe ũguo ĩ. Wamenya waganu wathiĩ. Ndetwo nĩ kaigai. Ngarame nginya Juja Farm. Yes. Eni. Eh. Yes. You know where you are going. Of course. Ukaingĩra harĩa ĩtagwo the Grand Hotel. Yes. Ah, ĩtagwo GS. GS. GS Grand Hotel. Watonya GS. Eh. Na nĩ Saturday. Eh. Akũnyita akamwĩra yuma April Fools Day. Ah, akakuira serious. Kwa serious. Eh. Ah, asante sana.